Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ ciũkĩte, thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrugũria ibande njerũ cia kĩrĩu na iria irĩhũthĩkaga. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami JULIUS BITOK, oigĩte gĩbande gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩkũrĩkana ta maisha card, na nĩ gũkorwo na ũtiganu na ibande iria irahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na huduma namba ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ thirikari ya nahau kabere no ningĩ ĩkĩrũgamio nĩ igoti. Tumeanza safari ya kuhakikisha kwamba tuko na nambari mpya ambayo inaitwa maisha namba, ambayo ni namba ambayo itasaidia watu ambao wanazaliwa Kenya wapewe namba ambayo itasaidia hao kwa maisha yao. Itakuwa namba ambayo iko kwa birth certificate, ikuwe namba ambayo itatumiwa kwa shule, ikuwe namba ambayo itakuwa ID number, hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA pin, itakuwa namba ya kila kitu. BITOK oigĩte gĩbande gĩkĩ gĩgũkorwo na namba ĩmwe tu ĩrĩa Kenya marĩhũthĩraga mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya ta kwĩyandĩkithia NSSF, NHIF, marũa ma gũtwarithia ngari gatagatĩ ka mĩhang'o ĩngĩ. Na hii pia maisha namba ama maisha card itapatikana pia kwa simu kidijitali. Na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu. Ciege mũigana wa mbeca iria cikũhũthĩka, BITOK oigĩte no ciringi birioni 1 mũgarũ na ciringi birioni 10 iria ciahũthĩkire wandĩkithia-inĩ wa huduma namba ĩrĩa yacokire kũrũgamio nĩ igoti. We are using the existing data we have in civil registration, in national registration, in immigration to be able to come up with maisha number. Mũbango ũyũ kũhũthĩra mĩaka 3 gũtigĩrĩra AKENYA milioni 47 nĩ maciũkia. Currently we are issuing about 3 million new cards annually, and we are saying that is the beginning point for us, and we are going to put a timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period which will be like 2 to 3 years. BITOK ningĩ ahithũrĩtie AKENYA matikwĩyandĩkithia werũ rĩu thirikari ĩkĩhũthĩra data ĩrĩa marĩ nayo ya AKENYA. About 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18, as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. We are not going to issue the old cards, the second generation. We are now going to issue them with third generation ID cards. Ũheani wa ibande cia kĩrĩu nĩ ũiyũkĩtio nĩ andĩki a karu kuma ministry citiganĩte makiuga nĩ ikinya rĩa bũrũri kũgacĩra gĩ-technology. E-citizen platform, which is our one-stop shop, where we want our citizens to be able to have a single view of government. We are consolidating all the services. But particularly for the digital ID, it is important because as the citizens also have a single view of government, government also requires a single view of the citizen. Digital transformation will take our country to the next level, so we are happy with the progress so far. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.